Nĩ hĩndĩ ya gũthomithia ahũri biacara thoko-inĩ itiganĩte gĩcigo mbunge gĩa Gĩthũngũri bata na ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra irembeko cia maniũrũ na kanua arĩ ta njĩra ya kũgirĩrĩria gũtambia mũrimũ wa COVID-19. Mathomo maya magĩtabanio nĩ athomi na andũ a wendi mwega gĩcigo-inĩ gĩkĩ kũrĩa matarĩirie ahũri biacara aya atĩ he bata wa gũthingatithia mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari ta ma ũtheru na kũraihanĩrĩria ona mũndũ arĩ na karembeko. Nĩ responsibility itũ ithuĩ we na niĩ kuona atĩ ũhoro ũcio wa kwĩgitĩra. Ningĩ nĩ morĩtio kwĩrutĩra na kũririkana akũrũ na arĩa matehotete. Mũndũ ũcio mũkũrũ kwanyu mũciĩ mũtwarĩre mask mbere ya kũmũhe irio tondũ ona wamũhe irio rĩ na mũrimũ anyite rĩ hena bata mũnene. Ahũri biacara aya magĩtũgĩria mathomo maya ingĩ ao makiuga matirarĩ na ũmenyo wa irembeko ici. Rĩu iria cioka ithuĩ nĩcio tũroyaga tondũ no nĩ twakena ũmũthĩ tondũ nĩ twathomithio na twagĩa na ũgĩ tũtararĩ naguo. Tuko tunajua beleni ni gani mzuri na ni gani mbaya, lakini kwa leo tumeelimishwa na tumepata zenye siko halali na zenye tutakuwa tukitumia kuanzia sasa. Na kuona andũ aingĩ gũkũ nĩ arĩmi, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Kago Lydia nĩ amahinyĩrĩirie maikare mĩciĩ-inĩ no mathiĩ na mbere na ũrĩmi o magĩthingatithagia mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari. Koguo mũtikae kũrũgamia wĩra wa kũrĩma atĩ tondũ kwĩna corona. Twĩ hamwe na thirikari itũ through president witũ nĩ tũiguithanĩirie atĩ mũrĩmi acoke mũgũnda arĩme. Mũndũ wa gũkama tũkame iria rĩngĩ twenderia andũ aitũ nĩgetha bũrũri ndũkae kũgĩa na ng'aragu. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.